Kakamega High iria irehokwo gukorwo igika wega ngucanio-ini ici yambiriirie na ahotani thutha wa kumigutha Town Boys ya kuma rugongo rwa bururi na bao 13 gwa kibugu. Henry Juma niwe uma muthaki mwega mbitĩka-inĩ iyo thutha wa kufunga bao 4. Angi aria manyaririe anake a Town Boys ni James Mazembe, Alpha Chris uria urethwo ni timu ya Gor Mahia, Ronald Sichenje, Evans Odhiambo na Marvin Odhiambo. Ngucanio-ini ya keri muthenya wa umuthi yuma gatagati ga kathungi na timu ya Tetu kuma Central. Tetu ya guthwo bao 3-1. Naguo mwena-ini wa airetu timu ya Geda kuma mwena wa Central iria irehokwo gukorwo igika wega iguthire Kwale ya kuma mwena wa Gicua-ini na bao 2 gwa kibugu. Mubira-ini wa volleyball passenga kuma muci wa Nyahururu iguthirwo na seti 3 gwa kibugu ni Cheptil, nayo Soweto ya mwena wa Nairobi ya gutha St John's ya kuma kuria Mombasa na seti 3 gwa kibugu. Ede ngucanio ici ni ikwaga timu ya passenga iria yahotire mubira wa maguru guku Central thutha wa gukorwo ithakithitie muthaki utagiriire mbitĩka-inĩ cia guku Central. Passenga ni mahenanitie na ni maraikirio ja matire guku nikio twirahura githumo ni waiguire ona ari mwangire manyitirwo magitwarwo borithi-ini kurehe ciana iria itariho. Kweherio gwa timu ya passenga mathako-ini maya ni igutha kuri mubira wa maguru mwena-ini wa anake, indi riu mwihoko utigitwo timu-ini igiri cia airetu iria irathaka o hamwe na muthako-ini wa volleyball kuria Central irugamirirwo ni timu cie na uhoti. Ngiribotera Inoro TV kuma muciĩ-ini wa Nyeri, njĩtagwo Philip Mushiri.